cia munya mwiroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi tugire tukurima herbs and spices tuthondeke besha na tuthondeke mwiri dukorikana herbs ni cio thondeka besha na cio spices ni thondeka mwiri acha cio the iroka nigetha iguthondekere ndina bona ndungu haha na Nigeria adwara oikino ajira gukuna ku tukurima mumera urarehe ya gutwira niki giki tondu nijwe ona wageria kugucia wi hau ndumenya niki bona ndungu gaka ri Juka ni thwiti yeho. Kane ni ndiraigwa maundu makwa. Ngwiciria ni uraigwa ria kwagireere. Tondu no ni mint. Mint. Na yo mint isikoragwo si mitheba meingi muno. Kuringana na flavors. Mutheba uria twinaguo haha ni mutheba wa mint witagwo apple mint. Apple mint ina flavor ya itunda ria apple. Ona ungithikireria munungo ucio no wa apple. Igacoka igakorwo ni mutheba wa mint. Kwi mint mitheba ingi. Kwi mint yetagwo pineapple. Iranunga matunda ma pineapple. Kwini minti yetagwo peppermint, kwini minti yetagwo chocolate, ina flavor ya chocolate. Sikoragwo si mitheba ni mumera. Kwi mimera yo. Mimera yo ni mingi muno, sikoragwo si na flavor tofauti. Tondu ni wabele mint, ni itumirikaga gu flavor. So he andu mendete flavor ya ipo. Ni gukora mundu uretia chocolate, ni gukora mundu uretia kiria kingi. Flavor icio ni mitheba makiria ya ikumi. Iria tukoragwo nacio. No muthenya wa muthe ni ngwenda turore mint mutheba wa mint wa apple mint tondu ni wetagio muno na andu ni mawendete muno tondu naguo ni utumirikaga muno guthondeka hot drinks ni guthondeka indo ta cai no utumire mahuti ta riu uma nario ni ukuoya mahuti ta mugu therukie ukorwo ugithondeka green tea kumania na hau ni uguthondeka powder iyo ni gutumirika kuruga ni kuruga indo uhoro wa baking guthondeka indo ta keki takeki na indo cia mithemba iyo. So mint ino ri nitumiendete muno tondu ni ikuraga na ihenya. Wa mbere is the best ndiendaga maaĩ maingi na ni theremaga na ihenya koguo na yatherema na ihenya ri haria handitwo ri ni ikoragwo igiproduce production yayo igakorwo iguru gwenda tukorwo tugitarĩria mwĩrori muthenya wa umuthi tondu ni twagiuka haha na nitũrona ũtũrehete handũ hena mũgũnda ũyũ ũigana atĩa nĩ gũtwĩra mĩharĩrĩria ya mũgũnda ũyũ nĩ gũtwĩra ũramĩhanda beds ta ici tondu niĩ ndoĩ beds atĩ ithondekagwo kanuthu kanuthu mita ĩmwe ĩmwe no haha ndĩrona ũrathondeka kĩnene ta nĩ tũtarĩrie mwĩroreri witũ muthenya wa umuthi akwanjia ha ena mũgũnda nuthu tugire anjie na eighth Aje na 100 by 100 feet. Yeah. Tamutaririe imwe kwa imwe. Nigetha akimenya ngimwira nituguthondeka besha guku ri. Twakorwo tukiaririe besha ikuma ha. Akwanjia ha na guthondeka besha ate. Wa mbele no nginya ukorwo na seedlings uthondekete kando. Na iyo kana ngoro ti gugithukire nacio ni ukumenya hari ugukorwo ki outsource. Tukumwira. Kumana na hau ri ni urimite mugunda waku. Mugunda waku ugeka kindu twitaga double digging na ureka double digging ni undu wa gutukania tiri na tiri uhothe na uhoro wa nginya wa riera tiri waku ukorwo wi mwega weka double digging tiri wa hotha ugathondeka beds beds iyo ni guthie ithiaga 5 meters by 2 meters beds iyo gitumi kiria giatumira tutumire bed njara mugukira iria ingiri ni tuthomete na tukona mint ino ni ira tengera muno na ni ira therema na ihenya ni ira tamba riu tukiona bedi nene ni gukorwo ikimibeba muno nikio tuthondekete bedi ya githemba kiu tondu ni irakorwo igitherema hindi ino tugukorwo tukiharereria mugunda ri ni ngwenda tukorwo tukimaririkania turarima organic ri na no nyende tukorwo tukimataririria uhoro wa kuhuthira vermicature ni thumu uria umanite na igunyu na tucoke tukimera mundu ukuhuthira thumu wa ng'ombe ri magukorwo magitigithikania thumu atĩ tondu kuri andu manjiraga niĩ thumu njiragwo uhie rĩrĩa rĩngĩ ngerwo tũtikahũthĩre thumu ũtekĩte atĩa ũtahĩte ta matarĩria o hanini mbathathaũrĩre o hanini nĩgetha mwĩroreri akiuga ndauma na ũgĩ haha na ndauma na mbeca thumu no ũtũmĩre thumu either wa ng'ombe kana ũcio wa famikacha difference ya thumu wa ng'ombe na famikacha wa ng'ombe nĩ ũkoragwo ũtahĩte ũtarĩ rĩndĩ ndũngĩruta direct kuma kiugũ-inĩ ũke wĩkĩrĩte mĩmera-inĩ yaku nĩ ũrabatara kũ prepare wambe ũthondeke na ũtukanie na mahuti mangĩ ũthondeke ta compost ũguo nĩ wagĩrĩirwo gũthondekera handũ ũhe thumu waku time ũkorwo ũkĩhĩa wega na ũkorwo ũgĩtukania na mahuti ma mĩthemba ĩngĩ ũhĩe na ũrekanie na still no wongerere indo ingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũngĩkorwo na acidity no wongerere kĩndũ ta lime no wongerere kĩndũ ta mũtĩ twĩtaga tithonia nĩ ũndũ wa kũnyihanyihia tũmeragwo ona thumu nĩ ũthimagwo
ukamenyeka kana niwe na kiwango kiria kiagiriru ya gukorwo gitwara mugunda ndugatware thumu ndugatware kindu ndugatware thumu tondu kirugire ni mbolea no ti thumu ati waguthuka tondu thumu ni nutrient iria sikiri ho rugo no kana guo uhoro wa femicature thumu wa femicature ni mwega muno gukira thumu uyu ngombe tondu already ucio ukoragwo yo already ukuya uguthi wa harvest hari igunyo-ini ciaku ri ugoka urehete mugunda-ini waku direct tondu kigunyo kiu ni gikoragwo wira wakio kiari indo iria irabutha giproduceaga thumu direct koguo thumu ucio tondu hena part ya solid ucio uguka wi fertilizer na he part irio harvestaga every week as a booster no fertilizer iyo niyo tutumagira muno kundu kuria ringi turenda indo cieke wega na kundu kuria kuhinju muno iyo niyo booster tutumagira na no utumire thumu wa femicature no tukurikomendere utumire femicature na utumire wa ng'ombe wambe uhanda na wa ng'ombe ucoke ugaitiriria femicature mataro maya mothe ri ni tugukorwo ona ni ngukorwo ngimahe namba yaku nigetha makorwo makimenya imwe kwa imwe gwakwa nguhanda kina na nguthima uiganane no mundu urerora muthenya wa muthe ri uramwira mumera uyu ni ugutamba hihi tumwirire mbegu ni ukumenya kuria akuruta kana ni aguka thome kuma kuriwe no mundu urerorera muthenya umuthi ri ta ni amenye mbegu ino iratamba ri ayari ki na arona igithie na iguru ni riku iratamba na ni riku irathie na iguru wa mbere kiria kia urona kia batita na iguru ni kiria kia handirwo kiria giokire kimingurwa seedlings iria cia handirwo ni cio urona cia batite uguo na iguru na ni cio ciciarite ici iratamba kuguo minti ino ona ici ingi ciambatite na iguru ni ikinyaga handu icoke igwe cianjiririe gututa thuna no cio cianjiririe gutamba no uria twikaga ni getha tutigatinde twetereire muno ni kuria ngaturengaga maya maraihu ni getha ici ingi iratamba itambe na ihenya ni getha nacio ici ingi ciatamba ri ciatumana na ihenya ri nacio cianjagia kuraiha ciaraiha ri riu ukanjiriria kugetha na thaa ciega gutaithiriria kugetha kiro nyingi tondu yatamba ni kuihura ni cafe ground so watu akugetha uria gethaga uguo finally ni turirenga maya maya timu murimi ara fatara ino yari mbegu ino yari mbegu ucoke umieherie although matigite yagwo turia twega tuiguru iguru ri ni tugoka tugituagwo karia kega kega tagakagako nigetha muti ucio ngi stem iyo yangieherio nigetha riu twanjiriria kugethaga kiu kingi kirakwa migethere yayo ri ta mwire nayo igethagwo ki tondu riu nie ndirona mahuti ri macokaga makagethwo ki mugethere wayo ni mahuti mahuti maya na ugethaga kuma soft part na part iria e green riu kuma nginya hau mahuti maya nimo marendekana so ihuti riri ri nirio turacoka tukathondeka tugeka foundation tugathondeka product ingi uria tumetaririe uguthi tumumithie wega na kumithia tokwanika riuaini ni kwanikana mutaratara wa solar dryer ugukorwo kimathomithia na tondu uramenyithia wina product ingi gukuri niki kingi mugunda uyu mugunda uyu wina thyme mutheba wa lemon tondu thyme nacio ni mithemba itatu kwina common thyme kwina orange na nikukiriyo lemon ino lemon ina kuku dimujua andu aria marenda gutekiro ri nie ndienda gutekiro uguo ndikwenda uhoro wa ndimu handu mundu uria urenda na ti ndimu iyo ti ndimu kindu kiria irakio ni flavor ya ndimu nikio uretwo lemon no ni thaimu uguo nyihie mehemehe uhoro ni ngukuhe na ni ngukuonia ni tumataririe uhoro weria nawe itumiraga gwika atia uses yo toria tukugite uses ya mbere ni uhoro ucio wa guthondeka cai undu ucio ungi ni uhoro wa guthondeka indo ta pilau na no iruge kindu nginya ta nyama koguo ni irugagwo undu ucio ungi ni thondekaga ndawa ici cia magego ni yu ana iwes flavors kindu ndawa ya magego iranunge no koguo undu ucio ungi no ukorwo ki extract maguta maguta hau niho turoka uhoro wa benefit riu ciayo tondu hindi iria wamihihinya yarutwo maguta ina benefit nyingi muno na nomo matumirikaga ta ndawa so ni irateithiriria uhoro wa pressure ni iteithagiriria uhoro wa kweheria tooth decay kurigiriria munungo muru wa kanua na ni iteithagiriria uhoro wa kurigiriria cancer especially colon cancer na ni iri ona uhoro wa guteithiriria uhoro wa weight management maundu maya mothe ri nä må turakorwo tå kä aria må thenya wa må thä no må no no nyende gå korwo å kä ririkania mwä roreri å horo wa atä inyuä nä må thiaga na nä må twaraga andå
mugoka mukanyita na mugathoma hamwe mugetikira kwa mukira githomo giki tutikiugire kuruga to gutura na muidori hare to muha kuruga atena muiko ne tha irio ihie no uruge na indo ingi na irio cia kuirie na ikona ikoro na mucamo mwega makiria tamaririkani uhoro wa training uhoro wa guthi exhibitions uhoro wa guthi monanio ma uremi ni mukoro monanio ni ma uremi ta guko kiabu ni mukoro mukihariria na kundu kungi kuingi nitukoragwo tugithie kuonania monanio ma uremi nitukoragwo na exhibition nitukoragwo kuria trade fair mweri wa kenda nituthiaga kou kumanania nituwekithagwa isi siya ma county ni mwogwe toa Laikipia ni mwogwe toa Meru county siyo then tuthiaga monanio ma kuonania product zito ili ya tutho ndekete final products kumania na hau nitukole toa tuki grafi ori ya gugete organic markets kuku kuru kuni ugo kola tuki onani ido zito muno na mostly ona dhini ina waneda igeta Facebook Facebook mweta kate? Tuina health natural herbs na kuna dongo herbalist ne gukureta mudu ukora wenda gitari wakire ya na ukarega kana niwetikira riu ezie kuwa mona ina ndi niwetikira we herbalist niwetikira na ndetikira kuna dr dongo the page dr dongo the page dr dongo ri ta mere hihi mudu ngienda gukona physically mukoragwo ku na wonekaga ri na ri da ikoro agikiuga nenda kuhandira ici ikoro ci handaga January tu kana ihandaga ri ni the season hihi Three season bora tu ukorwo na mai na ukorwo na thumu ugikorwo na mugunda no twelire mai to muhaka makorwo me maingi mai ti mai maingi urune stikage itikage mai tondu ciake aga mai ri tumeraga urimi wa mbura ri ni urimi wa ngaragu ni urimi wa ngaragu tamaririkania uringi uhoro wa gukorwo tukihimbiria urimi ta uyu migunda kia mbu ni irathie kikunderaga nyiri ni irakundera kuria kungi ni irakundera maririkania tondu gukiragwo okorwo ni unyendete ri ndirikanagia o kaingi ati mugunda ni uria wi naguo tiga gukorora wangani ati ni kaingi roro ucio waku wi naguo muririkania uringi nigetha tukiririkie tabarira muthenya wa muthiru tigakiingatwo uria o ta uria tukugite space iria wi nayo nini ahabs itirabatara space ya tenene ta rĩu ona ngĩrora haha tũhandĩte indo ici nĩga space kanini is a quarter is a 100 by 100 kĩndũ kĩnene na ũgakora ũrĩmi ũcio nĩ manageable na ndũrĩ na mĩnoga mĩingĩ na nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩkũhe kĩndũ so kumania na hau rĩ hena ũhoro wa time kumania na indo ici herbs wahanda ĩhana ta macani kĩndũ kĩu wahanda is a perennial ũgũtũra ũgethaga ta rĩu ĩno wamĩhe maturation period ya mint kana thayo ni mieri itandatu kuma mieri itandatu u harvestaga every month yuko harvest twice wakora every month ra harvest ukongera thumu waku ninge gacuti ringi ndukahanda ringi tita mbembe ati wagetha ukeherio gekata ukahanda kindu kiu kingi riu hana ngu ongagerera thumu waku gekata ugakora winaga space kau kanini na uria tukugite no ukorwo ugitumira technology ukorwo ukihandira sack garden ini ukorwo ugika vertical farming na okorwo mbere mũno maũndũ macio mothe rĩ ndamatũma kũrĩ wendũ kũmathomithia wamatũma kũrĩ niĩ nĩ ngũmathomithia ũguo mũthĩ rĩ ngakũhumba thũmbĩ ĩngĩ wĩ herbalist wĩ financial advisor wĩ ndagĩtarĩ kwenda rĩngĩ rĩkũ iganĩra na icio mbeũ iganĩra icio nĩ njega nawe tondũ handũ hena mbeca na hena ũgima wa mwĩrĩ rĩ ĩtũtikĩrĩ mbere twĩ mbere asanti thank you karibu na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩona mũthenya wa ũmũthĩ twathoma cia mbeca mbeca iho mbeca o mũgũnda ũcio wĩ naguo nĩ mbeca ũgũkorwo ũgĩthomithio gũkũ na tũgũthomithagia gũkũ o mũthenya wa wetatũ cia ndathinacara na nuthu tũgacemania tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi narĩo wena tũkamĩcokera thaa inyanya niĩ njĩta mũciĩ FM Mũrĩmi Digital gũkũ tũgire nĩ mbeca tondũ kũrĩma kaĩ tokũoya icembei